we atangathi a kameme kayo ka mũingĩ gwĩkinyia na njĩra nene mũno kũrĩa mwena wa Sagana, Kirinyaga kaunti hĩndĩ ya nduma ya kũrũgia mwaka ĩrĩa ĩrabangĩtwo nĩ kambuni ĩno ya Media Max na Kameme nĩgetha macemanie na mafans ao makenanĩre hamwe manyue hau ha kũnyua rĩ akaniho mũno. Rĩu haha wa Kirumba arenda kũma introduce amete hau mbere tareke tuone nĩ amekuo mũthĩ. Where's your wife? Oraha mauko atado wake hange Stacy. Haya Stacy akuja juu apenda hizo zingine. Wapi nduru ya Stacy? Mwaura mama jiko. Yaduke modo. Egatonya mbogwa. Edi Jaibu. Ate Stacy. No class. Yes. Happy New Year. Motigerogia mwaka guo. Motigerogia mwaka na saikeo. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Mko sawa? Naona motirageithika to mtu atindani umuthi. Ona motirageithika. Umeshanizoea. Natinda guku. Ũyũ haha akĩrĩ mũini mwerũ kana Njogu wa Wachira. Ũyũ nake rĩ nĩ Wima Ngoni wa Thũita. Ũyũ nake nĩ Mani Nyarĩ wa Njanjo. Sekjen Kathaiya Dennis. Ũyũ nake rĩ akĩrĩ mũthuri wa Ndore DJ Dibul. Ũyũ haha Wangũi wa Rĩhĩ. Ũyũ etagwo Mũthoni wa Digital. Ũyũ nake akĩrĩ Wangũi wa Ndirango. Ũyũ nake rĩ akĩrĩ Mwaũra wa Wanjikũ. Ũyũ nake rĩ Kasungura Gathuki Mũndũ. Ũyũ nake akĩrĩ mũtangathi mũmemere wa matũũra-inĩ wa Mbũi. Ũyũ nake akĩrĩ MC Gĩtoero na Stacy wa Digital kana Baby Shark. Na niĩ rĩ njĩtagwo Nyandarũa Ngai kuma kũrĩa Nyandarũa. Niĩ ndinathiĩ kũu gũkũ gwitũ Nyandarũa wĩra marĩ ũkama ndingĩrekwo thiĩ. Tũkĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.